Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Na rĩu tũrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ, ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2025 rĩrĩ ũthiĩte na mbere, na tũrathiĩ na mbere na gũtara matukũ na mathaa nĩguo ũkorwo ũkĩinĩkĩrĩra. Na rĩu twenda tũkorwo tũkĩrongoreria mũno na ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũkoretwo ũhana mwaka ũyũ wa 2025. Na nĩguo tũkorwo tũkĩgĩa na ũtaũku wa maũndũ macio mothe, twĩna gĩtĩo gũkorwo tũkĩaranĩria na minister wa maũndũ megĩmainie na wonjoria, na nĩwe Lee Kinyanjui, nĩwe ũgũkorwo agĩtũhe ũtaũku ũcio. Nĩ ngatho mũno mũno, bwana CS, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Na rĩu ndĩrenda ngũhe kanya gaka ũkĩgeithie mwĩroreri wa Kameme TV, tũcoke tũthiĩ ũguo thĩinĩ wa ndereti. Thank you. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka na gũkorwo tũkĩnyitanĩra kũrora maũndũ marĩa ma kĩbiacara makoretwo magĩthiĩ na mbere, na mũno makĩria kũbanga ũrĩa mwaka ũgũka tũngĩhota gũkorwo tũkĩbanga ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo twĩna gĩkeno gũkorwo twĩ haha. Alright, asante sana. Bwana CS, nĩ hakuhĩ mwaka mũgima rĩu kuma rĩrĩa wakĩoire matamu ma wathani thĩinĩ wa ministry ĩno, na nĩ ũgĩkĩhotete gwĩka maũndũ matiganĩte, na hihi no ngũhe kanya gaka ũgĩtũtarĩrie maũndũ marĩa ũhotete gũkorwo ũkinyanĩirie mwaka ũcio ũmwe. Nĩ wega. So tuge tuokire gũkũ mweri wa January, na kuma hĩndĩ ĩyo ngwĩciria mamwe ma maũndũ marĩa tũhotete gũkorwo tũkĩrora mũno nĩ kwaramia mathoko ma nanja, tondũ o ũrĩa tũkĩũĩ nĩ atĩ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo mena export oriented economy. Ũguo nĩ ta kuga ũgũkora gwĩ kũndũ ũgũthiĩ na kũu Embu makũragia mĩciri, makũragia avocado, makũragia macadamia, na itikĩrĩagwo gũkũ. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kwaramia mathoko mau. Na gũkinyĩria haha nĩ tũraria na bũrũri wa China. Na bũrũri wa China ti ta mabũrũri mangĩ, nĩ bũrũri wĩna andũ 1.4 billion people, nĩ ta Africa yothe. Ũguo nĩ kuga harĩa tũkinyĩte na mĩario, tondũ indo citũ cigĩtwarwo China irehaga 10%, no indo kuma mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ta Uganda, Tanzania, o matirĩhaga kĩndũ. Ũguo nĩ kuga indo citũ cigĩkinya kũrĩa ciĩna goro gũkĩra cia mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo. Koguo ũndũ wa mbere warĩ kũrora ũrĩa Kenya ĩngĩehererio, na nĩkĩo mũkũririkana mweri wa kana President William Ruto nĩ athire Beijing gũcirĩra ũhoro ũcio, na mĩario ĩkĩanjia, na ngwĩciria tũgĩũka gũkinya January tũgũkorwo tũgĩ sign the final agreement. No tuge thoko ĩyo ĩngĩhingũrwo, na no nyende andũ aitũ manyite kiugo gĩkĩ, irio iria irĩagwo bũrũri ũcio, kana nĩ ũrĩmi wa ngũrũwe, kana nĩ ngũkũ, kana nĩ matumbĩ, kana nĩ biribiri, indo ciothe tũngĩhota kuona thoko ĩyo nĩ ĩgũcenjia mũtũrĩre. Na tondũ ũguo, tondũ gwitũ nĩkuo kwĩna kũrĩa kũngĩkĩrĩmĩka wega, andũ arĩa moĩ kũrĩma mĩciri, andũ arĩa moĩ gwĩka ũguo wothe, koguo nĩ thoko ĩna umithio mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa maumĩte matũra mau maitũ. Heane tu mfano wa ta rĩu biribiri. Biribiri nĩ ĩtũmĩkaga industry ya cosmetic, ĩgatũmĩka industry ya irio, and also in industrial like tear gas and those other things. No demand ya biribiri ĩrĩa ĩrauma gũkũ in Kenya nĩ nene mũno. Koguo tũrageria kuga atĩa? Tũngĩhota kwehererio, tondũ Kenya nĩ medium income country, na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ least developed country. Ũguo nĩ kuga mena preferential rate. Koguo tũrenda tũkorwo twĩ the same level now. Na twakinya hau, nĩ tũkuona ona ũtonga nĩ ũgũcoka matũra-inĩ maitũ na nĩ tũgũkinyũkia. Koguo niĩ ingĩhoya, tondũ nĩ tũgũkorwo twĩna mũcemanio wa matũra-inĩ wa kũgeria kwĩra andũ nĩkĩ ũngĩhota kwendia mathoko-inĩ maya na kũ recruit arĩa mangĩtwo buyers, arĩa mangĩkĩgũra nĩguo matware kũu, rĩngĩkorwo rĩrĩ ihinda rĩega mũno. Wa kerĩ, twĩna thoko ya European Union. Njĩtĩkĩria tu twambe tũikare hau ha China hanini, tondũ nĩ wahagweta, na nĩma nĩ kwarĩ na icera rĩu rĩa president. Nĩ kwarĩ na mũbango wa kũhingũra ceceni ya wendia wa macani kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa China. Ndiũĩ mĩbango ĩyo yakinyire ha. Mĩbango ĩyo no ĩrathiĩ na mbere, na ona nĩ merĩga gũcera gũkũ ta mĩeri 3 ĩthirĩte. Na nĩ wega kuga atĩ Chinese culture, mũndũ ndoragio kana nĩ arenda cai. Waikara thĩ cai no mũhaka ũrehwo hau. Koguo nĩ anyui a cai mũno. Na nĩkĩo Kenya ĩrenda kũnyitana na bũrũri ũcio wa China, na ndĩna ma tũgĩkinya February ũguo he maũndũ tũgũkorwo tũkĩandĩkanĩra nĩguo ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩnyita ũrĩa wagĩrĩire. Ũngĩrĩka tũratanya hihi thoko ĩyo demand nĩ ĩgũthiĩ igũrũ mũno. Na ningĩ ũndũ wa bata, tũraugire tũtirĩendagia macani maitũ me makũnia-inĩ. Tũrenda macani maitũ mathondekerwo gũkũ, mabrandwo gũkũ, tondũ the difference ya bei ũkĩendia macani maitũ na ikũnia kana mabrandĩtwo na magekĩrwo nĩ ta maita mana. The price goes up by 4 times. Koguo ningĩ nĩ tũraikũrũkirie duty on packaging material nĩguo tũgerie kũrehe arĩa ngarama, ngarama nĩguo rĩu cihote gũ compete na kũu nja. Koguo maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũrageria gwĩka nĩguo kũrehe value addition na kũhingũra mathoko maitũ ma na kũu nja. Ngwendaga kũgweta atĩ mabũrũri marĩa twĩtaga the European Union nĩ mabũrũri 27, Germany, France, Spain, all those countries, eh? Na wacio nao nĩ magũraga mahũa maitũ na makagũra vegetables and fruits. Koguo kũndũ ta Kitengela, Naivasha, Nyeri, Murang'a, all those areas nĩ twendagia avocado, macadamia also nĩ twendagia mabũrũri mau. Koguo nakuo kũu nĩ tũrageria kuona ũrĩa tũkwaramia mathoko maitũ. Na tũmenye atĩ thĩna mũnene wa mũrĩmi nĩ thoko. Na tũkauga indo iria tũhotete kwĩhũnia na nĩ tũrenda kwendia rĩ, nĩ responsibility ya ministry ĩno gũthondeka thoko na kũu. Bũrũri wa UAE kũrĩa andũ aingĩ magĩtaga Dubai, twĩna thoko nene mũno ya nyama. Nyama cia ng'ombe, nyama cia mbũri, na no nyende kuga atĩ the current demand ona tũtingĩhota gũkinyia even 20%. Koguo ningĩ hena opportunity ya andũ gũka hamwe na gũkorwo mena mĩgũnda mekũhota kũrĩma, mamenye standards nĩ irĩkũ, tũma train, na ningĩ nĩ tũraruta wĩra na mabengi nĩguo nacio bengi ciheane kĩndũ gĩtagwo line of credit. Nĩguo angĩkorwo watwara nyama yaku nĩ ĩraikara wiki igĩrĩ ũtarĩ ũrarĩhwo, ndũkae kwamba kũrũgama wetereire wambie ũrĩhwo. Koguo mĩario ĩyo no ĩrathiĩ yothe na mbere, na no njuge nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona atĩ thoko icio nĩ irathiĩ ikĩhingũraga matũra maitũ na kwambatĩria. Wa kerĩ nĩ atĩ twakorire kĩndũ gĩgwĩtwo interest rates ci igũrũ mũno. Ũngĩathire bengi-inĩ January mwaka ũyũ tũrathiĩ kũrĩkia rĩu, interest ĩrarĩ 18%, 19%, angĩkinya 20. Na twaria na mũnene wa bũrũri tũkĩmwĩra gũtirĩ biacara ĩngĩkũra rĩrĩa tũretia andũ 19%. Koguo tũkoretwo twĩna mĩario na mabengi na Central Bank, na rĩu yerekeire 14%. Na mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ ĩgũthiĩ maybe up to 12%. Koguo yakinya kũu nĩ kuga nawe ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ gũkomba nĩguo ũthiĩ wonjorithie, ũgũre rori hau, ũthiĩ wanjie wĩra waku wa ũrĩmi, nĩ ũgũkorwo wĩna opportunity. Na ningĩ thirikari-inĩ nĩ tũrageria gwetha mbia cia gũteithia cooperatives and societies. Na wiki ithatũ irahĩtũkire nĩ twĩrĩga gwĩta andũ a Gĩthũngũri Dairy Cooperative na tũramahe mirioni 500. Na mbia icio nĩ cia gũthiĩ for onward lending. Nĩguo nake mũrĩmi enda kuongerera ng'ombe ithatũ, enda kuongerera kiugũ gĩake, enda gwĩka atĩa, agathiĩ agakomba at a lower rate. Koguo nĩ ona tũkĩrutaga wĩra na mabengi marĩa manene, no tũrahe cooperatives. Na no nyende kuoya kamweke gaka. Cooperatives iria ciĩ matũra maitũ, na iria ciĩ well managed, na iria ciĩna good membership, na no mende makomberwo, mongererwo mirioni 200, 500, nĩguo nao mathiĩ makombere members ao. Kana me Kĩrĩnyaga, kana me Kiambu, kana Naikuru, kana kũ, nao hena kamweke kau. Koguo ndĩrageria kuga thirikari nĩ ĩraruta wĩra wa gũkinyia kĩng'otore matũra-inĩ. Asante. Reke nyambe ngũcokie thutha oro hanini. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ kũhingũra thoko ya European Union na mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgathĩkĩtwo, no nĩ gũkoretwo kwĩna gathĩna, na no nyende ũtũtarĩrie hihi kana ũkiuga ũhoro wĩgiĩ kũhingũra thoko ĩno ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya, kana hihi ũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩrĩa ĩrĩgĩte gwĩkĩranĩrwo ĩrĩa ĩracokete ĩgatwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gĩthagathago kĩrĩa kĩarĩ kuo thĩinĩ wa mabũrũri ma East Africa. So wega nĩ kuga twauga European Union nĩ ũrũmwe wa mabũrũri, na maingĩ mao nĩ mabũrũri matongu mũno ta Germany, France, Spain, nĩ mabũrũri mena mbia mũno. Na nĩ ũndũ wa weather conditions cia nakũu, ũkoraga ta rĩu kwĩ mĩeri ĩmwe ya winter, kwĩ heho mũno, matingĩkũria mboga ciao na thũkũma. Koguo no mũhaka magũre kuma kũrĩ ithuĩ. Koguo no tuge nĩ a very strategic trading partner. No rĩu tondũ twĩ within the East African Community, hihi arĩa matũrigicĩirie amwe matiakenire nĩkĩo matwarire, no ũcio ti ũhoro wĩna magũrũ tondũ magoti nĩ mekũ deal na ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ mabũrũri mau nĩ kĩhumo gĩa ũtonga mũnene mũno gũkũ gwitũ. Area ta cia Limuru, Naivasha na kũrĩa kũngĩ njũĩ ũkoraga kũrĩ andũ makũragia mĩciri na irio ingĩ cia gũtwara mabũrũri mau. Na rĩu ona kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũrania nĩ ũrĩa tũngĩhota kũmateithia, okorwo we ũrekaga ĩka ithano, cingĩtuĩka atĩa ikũmi. Okorwo ũrarĩmaga herbs ici na ici na ici, tũngĩongerera atĩa na tũngĩgũteithia atĩa ũkorwo wĩna kamweke kau. Na no nyende kuga tondũ nyingĩ ciacio nĩ cia export, nĩ tũra expand JKIA nĩguo nayo ĩkorwo ĩna capacity nene. Twathĩnja ng'ombe nyingĩ na nĩtũrenda kwendia mabũrũri ma nanja, twĩna gwa kũiga. Okorwo nĩ herbs ici, twĩna gwa kũiga. Na no njuge the EU is our very, our biggest and dependable market and also growing very fast. Na ningĩ rĩu thoko ta ĩyo twauga ya kũu gwĩtwo UAE, nakuo kũu nĩ kũndũ weather ya kũu matingĩhota gũkũria, kwĩ riũa mũno, gũtirĩ tĩri mwega, no me mbeca. Rĩu na ithuĩ gũkũ tũtirĩ mbia na twĩna tĩri mwega na weather nĩ njega, koguo ũcio nĩwona acio nĩ andũ magĩrĩirwo gũkuhanĩrĩria, na nĩkĩo rĩu nake mũnene wa bũrũri athire na tũgĩcainanĩra agreement ĩyo na UAE, na nĩ mũkuona na matukũ megũka nĩ mekwanjia gũka na moranie nũ wĩna ĩka 500 gũkũ, twanjie gũkũria ta hay. Tũrarĩ bũrũri wa Saudi Arabia na marauga no mende kũnyitanĩra na arĩa mena mĩgũnda mĩnene nĩguo magoka magakũria nyeki nĩ ũndũ wa ngamĩra ciao na maũndũ mangĩ kũu magatwara. Koguo Kenya ĩna possibility ya kũruta biacara wega mũno na mabũrũri mau. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ nao makĩruta wĩra na biacara nĩ mendaga andũ mena honesty. Honesty ĩtagwo atĩa? Nĩ kumũkana. Kumũkana kana ũigane. Nĩ mũndũ umũkanĩtie, ndarĩ na kĩndũ ahithĩte. Nĩguo kũhinga. Na wa kerĩ wakĩmera nĩ ũrĩtũmaga nyama kiro 500 o juma, ndũgagĩke igĩrĩ ningĩ ũhorie thimũ. Rĩu koguo hena kĩndũ gĩtagwo consistency. Koguo mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũngĩenda gũkorwo tũkĩruta andũ aitũ. Nĩ ndagũthikĩrĩria Bwana CS, na nĩ ũrauga nĩ ministry nĩ ĩgeretie kũhũthia njĩra cia wonjoria, cia andũ kũhũra wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ kana kũhũra biacara, no ningĩ no gũkoretwo kwĩna mateta ma atĩ hihi kũrĩ ona kũndũ kũmwe na kũmwe kũritũhĩte ũhoro wĩgiĩ thitima, ũhoro wĩgiĩ magoti, na nĩ tuonete imwe cia kambuni cikĩhinga as recent as this week. He kĩganda kĩranĩrĩire kũhinga, ngwĩciria nĩ gĩa gũthondeka mabati gũkũ. Mateta maya maroka atĩa o rĩrĩa bwana CS ũrauga atĩ maũndũ nĩ marahũthio? Okay. So kwanza ngarama ya thitima, cost of power, nĩ ũndũ ũkoretwo ũkiugwo na no njuge nĩma nĩ wega ngarama ĩyo ĩgĩikũrũka, no rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ thirikari mĩaka ta 10, 20 years, nĩ mekĩranĩire kĩrore na kambuni iria imwe ci supplyaga power, na ũngĩthiĩ gũtinia supply icio rĩngĩ igakorwo ti ũndũ ũngĩkĩka na raithi mũno. No rĩu ũrĩa tũreka nĩ kũgeria kuongerera power ĩrĩa cheap nĩguo ĩ dilute the average costs, na nĩkĩo ũgũkora rĩu kũndũ ta Nakuru ũguo kwĩna geothermal power kũu Menengai, Baringo nĩ tũrongerera, Naivasha na kũrĩa kũngĩ guothe. No tũkwĩhoka atĩ ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ tũrĩona ũrĩa tũrĩikũrũkia. No nyende kuga atĩ kwĩ mabũrũri mangĩ mena ngarama ya power ĩ thĩ no ndĩronekana. Nĩ no ũkorwo wĩna kĩndũ nĩ kĩa mbei njega na gĩtironekana, no gitũ nĩ kĩa mbei ĩ igũrũ na nĩ kĩronekana. Ta rĩu ingĩkũria rĩrĩa tũrĩ gũkorwo na power rationing rĩ, ndikũririkana nĩ rĩ, ti blackout, rationing. Power rationing, no president nĩ ararĩtie ũhoro ũcio matukũ manini mathiru. Mabũrũri ta South Africa na nĩ mathiĩte mũno, no power rationing South Africa nĩ ũndũ wa kawaida, mũkĩrwo kuma thaa 10 kinya thaa ici gũtirĩ na power. Mabũrũri mangĩ, na tiwega kũgweta andũ, nĩ atĩ ũgakora mataũni mangĩ gũtirĩ thitima, tiga ũhoro wa bei nĩ cigana, gũtirĩ thitima. Koguo tũrageria kuga atĩrĩrĩ, no mũhaka ũrore bei and availability, atĩ ũngiuga nĩ ũkwenda gũthiĩ kũiga kĩganda Subukia gwitũ Nakuru kana Karatina kana kũrĩa kũngĩ guothe kwĩna mwaki. Koguo ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ maũndũ metagwo currency. Currency nĩ hinya wa mbia cianyu. Ta rĩu mbia ya Kenya wamĩnyitithania na Uganda nĩ ĩrĩkũ ĩna hinya gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Koguo ũgakora nayo ciringi itũ ĩna nĩ ĩna hinya na nĩ stable. Koguo ũkĩigua andũ nĩ moka kũrora kũrĩa mangĩrutĩra biacara, mau nĩmo ma maũndũ marĩa maroraga. Ningĩ he maũndũ mangĩ metagwo political stability. Atĩ twĩ sure tũngĩũka tũige mbia citũ gũkũ rĩ, citigũthiĩ ciũrĩre. Na Kenya within the region and Africa nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mena high level political stability. Na nĩ ũraiguire wiki ĩrahĩtũkire cabinet secretary wa foreign affairs wa America etagwo Rubio akiuga Kenya has mature and stable institutions. Ũguo nĩ kuga ona magĩtũma andũ ao gũkũ nĩ moĩ mwĩna judiciary ĩrutaga wĩra, nĩ mũrĩ na media ĩrutaga wĩra, nĩ mũrĩ na compliance institutions, standards cianyu nĩ njega. Koguo kĩu nĩ kĩũndũ Kenya yagĩrĩirwo kũnyita na ũritũ mũnene mũno. Na nĩkĩo ũronire president akiuga atĩ agreement ya mbere ĩrĩa America ĩgũcaina mabũrũri ma Africa ya mbere ĩgũkorwo ya bũrũri wa Kenya. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩma nĩ wagweta he kĩganda kĩrahingire, no nĩ wega tũkiuge kĩu gĩkĩhinga rĩ, nĩ cigana irahingũrire. Tondũ ona thibitarĩ gũtikuagwo na gũgaciarwo. Rĩu Hihi ndũngĩthiĩ nĩ mwena ũngĩatwĩra nĩ ũmwe cigana cihingũrĩtwo mwaka ũyũ, nĩ cigana cihingũrĩtwo bwana nyingĩ CS? mũno. Niĩ ona ingĩenda rĩrĩa mwĩna kahinda tũthiĩ ta kũrĩa Tatu City, ũthiĩ ũgakora kĩganda kĩa ĩka ta 100 beacon to beacon gĩakĩtwo kĩna andũ ta 5,000. Mũthiĩ na gũkũ Kitengela, tiguo? Mũke na gũkũ gwitũ Maĩ Mahiũ kũrĩa rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia na kũngĩ. Koguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, no tũkorwo tũtarĩ harĩa tũngĩenda, no twĩ rũgendo. Tiguo? Reke njĩtĩkĩria ngũthomere mathabu me haha manini nĩguo matũteithie gũtaũkĩrwo kũringana na rũhonge rwa ndari kana KNBS. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ ũhoro wĩgiĩ export kana kwendia indo nja wa bũrũri nĩ gwacokire thĩ na gĩcunjĩ gĩa 16.5, na ningĩ ũhoro wĩgĩmainie na ngombo naguo no wakĩrĩ na gathĩna. Na ngũnyitithania ũhoro ũcio na ũhoro wĩgiĩ kũhingwo kwa thoko ya AGOA. Hihi ũhoro wĩgiĩ export na thoko ya AGOA nĩ kwa affectĩte nginya namba ici cikaumĩra? Okay, so ngwĩciria nĩ wanyita harĩa twauga atĩrĩrĩ, export citũ na mabũrũri maya tarĩ Europe rĩ, rĩngĩ wahota gũkora during winter the numbers are higher tondũ matirakũria. Rĩngĩ during summer, ta rĩu herbs ndũngĩendia into those markets during summer tondũ nĩ mekũhota gwĩkũrĩria, koguo demand nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Koguo no ĩkorwo ĩtarĩ the same throughout the year, but on average going up. AGOA nĩ American Growth and Opportunity Act, nĩ thoko ya America, nakuo kũu our numbers citikũrũkĩte, nĩo mararĩ na thogothogo matiraiguithanĩtie ũhoro wa extension ya AGOA, no rĩu nĩ marongerera na mĩaka ĩngĩ 3, na wona marĩkia kuongerera nĩ tũgũkorwo tũhota gũkorwo tũkĩendia indo citũ kũndũ kũu. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, short term movements within a graph are not as important as the overall direction ya kũrĩa graph yerekeire. Na no nyende kuga ũngĩrora the economic growth, kana nĩ China nĩ gũikũrũka ikũrũkĩte thĩ, within the larger Europe nĩ gũikũrũka ikũrũkĩte thĩ, within the African continent a similar pattern, no itũ nĩ steadily going up. Warora maũndũ ma political stability tũtekũgweta mabũrũri, nĩ ũkuona Kenya ĩna kĩrũgamo. Koguo ndageria kuga maũndũ mothe marorwo rĩ, tondũ ndũngĩrora o kaũndũ kamwe, na ngwĩciria mahĩtia marĩa twĩkaga nĩ atĩ tũrĩ a Kenya tũ-compareaga Kenya rĩu na mĩaka 5 kana mĩaka 10 kana anga hĩndĩ ya Kibaki. Rĩu nĩ tondũ Kibaki ndegĩcoka haha rĩ, what is important nĩ gũ-compare Kenya na mabũrũri mangĩ rĩu kũhana atĩa, kũrathiĩ atĩa. So ndũngĩkorwo rĩu, yani ndageria kuga decisions iria tũramake rĩu rĩ, ciagĩrĩirwo kũ base on what is best for the country now, tondũ tũtirĩ na the benefit of gũcoka na thutha. Alright. Mweri-inĩ wa kana nĩ kwarĩ na indication kana dalili ya kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtumba no ũkorwo ũkĩhingwo. Ndiũĩ ũhoro ũcio wakinyire from where you sit, na kana maũndũ macio no marĩcoka gũkinyanĩra. Tuge tũtikinyĩte hau, no kĩũria kĩrĩa gĩkoragwo kĩho nĩ atĩ rĩu gũkora twa import maybe 500 million worth of used clothes, na ithuĩ twathondekaga gũkũ 500 million, same amount twatũma bũrũri wa nanja. Koguo ndiũĩ kana nĩyo ĩtagwo nĩ ta gũkĩhorania, tondũ also korwo nguo ici wĩhumbĩte na niĩ ndĩhumbĩte na mũndũ ũngĩ ciothe ciumĩte gũkũ, kũrĩ mũrĩmi ũngĩ ũrakũria mbamba ndagĩka ĩno, kũrĩ mwana ũngĩ ũrathiĩ kĩganda hakuhĩ na kwao kĩrĩa gĩthondekaga nguo icio, na kũrĩ mwanake wathomeire ũbundi kana carahani ũngĩrĩ na wĩra. Koguo icio nĩcio ciũria iria cia bata, tondũ tugaga rĩrĩa wagũra kĩndũ gĩthondekeirwo kũndũ kũngĩ, you have shipped out those jobs. Mawĩra marĩa mangĩarutwo nĩguo kĩndũ kĩu kĩrehwo haha rĩ, wamatwara mabũrũri ma nanja. Koguo nĩ wega ona tũkiugaga nĩma kũrĩ andũ arĩa mararuta wĩra wa mũtumba, arĩa mendagia, arĩa mekaga, no the point is, in the long run, ta rĩu mabũrũri ma Uganda nĩ marũgamirie mũtumba, Ethiopia nĩ marũgamirie. Nĩkĩ? Nĩguo magerie gũkũria industry yao. Na rĩu no ta gũkiuga rĩu ti ta gũkiuga handũ ha ũrugage gwaku ũgathiĩ ũkagũraga mũkawa mahinda mothe. So gũtirĩ hĩndĩ ũkahota kũ benefit. Really, that's what is happening, na nĩkĩo tũrageria kuga bũrũri ũngĩenda gũthiĩ na mbere, na nĩ nĩ twĩrĩga kuona anake aitũ makiumĩra barabara-inĩ na makahinga na magoka na maũndũ maingĩ mũno, na kiugo kĩa mbere nĩ tondũ matirĩ na mawĩra na matirĩ na mbia. Rĩu mbia ici rĩ, cikuma kũ? To mũhaka rĩu tũrie ciũria icio. Koguo angĩkorwo he mbia tũratũmĩra gũthiĩ kũgũra indo na kũu nja, tũngĩcithondeka atĩa gũkũ? Angĩkorwo he kĩndũ tũngĩthondeka na gũkũ twendie na nja, tũngĩka atĩa? Koguo twageria kũgeria kuga ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ĩngĩtwara bũrũri na mbere. Alright, tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie, bwana CS, no nĩ ngwenda tũhutie maũndũ merĩ. Wa mbere, o gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ Tanzania kũheana mĩtaratara yayo ya ũrĩa makwenda biacara ciandĩkithio, na nĩ kaũndũ kahutirie Kenya, na nĩwaririe ũhoro ũcio ihinda-inĩ rĩu ũguo, no nyende ũtũhe mbica ya ũrĩa rĩu gwacokire gũgĩikara, kana hihi nĩ mathikĩrĩirie mateta ma Kenya. So ngwĩciria nĩ wega kuga hĩndĩ ĩyo mĩario yarĩ ho rĩ, Tanzania rĩ, mathiaga gĩthurano, na nĩũĩ hĩndĩ ya gĩthurano ateti nĩ maugaga maũndũ maingĩ mũno. Koguo ithuĩ twaugire ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa andũ maugaga nĩguo mone kura ciao. Rĩu tũkiuga reke marĩkie ithurano ĩ, tũkĩmere ũũ tiguo maũndũ mekaga atĩa, na tũkĩona ti wega gũcokanĩria nao kĩhinda-inĩ kĩu. No ũma nĩ atĩ kũrĩ na Akenya aingĩ mũno mararuta biacara kũu, na kũrĩ andũ ao nao mokĩte mararuta biacara gũkũ. Koguo matukũ mau ma tene ma kwĩhingĩra atĩ ũrenda kũruta wĩra ũrĩ o wiki rĩ, matingĩhotekeka. Kũrĩ gĩtũngũrũ gĩkoragwo kiumire Arusha kĩrenda kwendio Naikuru, tũngĩmahingĩra rĩ, nao matirĩe itũngũrũ theri. Kwĩna coal yumaga mwena wa Dodoma na kũu kwao, nao nayo ĩngĩaga gũka gũkũ matirĩ na gwa kwendia. Koguo kĩrĩa twĩnakĩo na ũingĩ nao matirĩ. Koguo kĩrĩa gĩkwendwo nĩ free movement of people and goods nĩguo tũkorwo tũkĩonjorithia wega. Kĩrĩa tũngĩhoya Akenya nĩ atĩ kĩrĩa gĩothe tũrathondeka tũkaroraga atĩ nĩ competitive, atĩ thogora wa gũ produce itumbĩ rĩaku ndĩgakorwo igũrũ atĩ mwathiĩ gũcindana na andũ angĩ nĩ ũkũremwo nĩ kwendia. Koguo tũngĩhota kũrora maũndũ mau mothe, tũrageria kuga atĩ thoko ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩaramio, ti kũhingwo. Na tuge bũrũri wa Tanzania nĩ bũrũri important trading partner kũrĩ Kenya, na tugaga ndũgũ nĩ makinya. Koguo ona hangĩkorwo hena kaũndũ kamwe gatarĩ kega, ti gũkiuga tũtikaria rĩngĩ. Alright, President nĩ ararugũririe ũhoro wĩgiĩ kwaramia barabara ya Rironi gũthiĩ ũguo nginya Mau Summit, na mũbango wa nahau matukũ-inĩ ma nahau gabere hihi nĩ gũthiĩ nginya ũguo nginya kũnyitithania na bũrũri wa Uganda. Corridor ĩno ĩgũkorwo ĩna bata ũhana atĩa harĩ wonjoria wa bũrũri na hihi wa mabũrũri marĩa matũrigicĩirie? Rĩu kwanza tũrenda kuma harĩa twaugaga barabara nĩ barabara, rĩu tuga road is not an infrastructure product, is a trade corridor. Atĩ rĩrĩa wahingũra bara, nĩ wahingũrĩra endia na agũri macemanie. Macemania, we ũkauga wĩna gĩkĩ, niĩ ndĩna gĩkĩ, tũgacoka. Koguo roads create business opportunity, trading opportunities, wealth na maũndũ mangĩ mothe. Na njuge Kenya barabara ta ya kuma Naikuru rĩu gũka kinya gũkũ Nairobi to barabara ya Kenya, andũ a Ũganda maragera kũu, andũ a Southern Sudan mekũgera kũu, andũ a kinya DRC maragera kũu. Tourists moka Kenya ũkoraga rĩngĩ makinya JKIA mekwenda gũthiĩ Mount Kenya, moke Naikuru alafu magere haha magĩthiaga Mombatha. Koguo barabara ĩyo nĩ ĩrakinyĩte handũ ĩgakorwo ĩna very high level congestion, rĩngĩ ũgathiĩ no ũikare ona mathaa mana, bara nĩ inyitanire. Koguo no tuge atĩ niĩ mũno ngĩaria ta mũndũ wa Naikuru, kĩũndũ kĩu gĩa kũhingũra barabara ĩyo nĩ kĩahingũra ũtonga. Yaani andũ a Naikuru nĩ ta ũtonga mahingũrĩrwo. Na ngũririkanie tondũ ndarĩ ministry ya barabara rĩrĩa twahingũraga bypass ĩno ĩgereire Kamakis ĩno ya kuma JKIA. Eastern Bypass. Rĩu nĩ twatũmĩtwo kũu hĩndĩ ya Kibaki gũthiĩ kũrora kũrĩa bara ĩkũgera. Rĩu twakorire andũ makĩrĩithia kũu ũguo. So rĩu PS ũrĩa twarĩ nake etagwo Kamau hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra, hĩ mũtigĩthe mũgũre mĩgũnda gũkũ tondũ rĩrĩa gũkũ bara ĩno ĩgoka nĩ gũkambatĩra. Hĩndĩ ĩyo one acre yathiaga for 400,000. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ area ĩyo it is over 20 million today. Koguo tũrageria kwĩra andũ a Naikuru, nĩ andũ matimenyaga ũndũ ũtarĩ ũrakinya. Ũtonga ũrĩa mareherwo kũndũ kũu maikaire thĩ nĩ ũtonga ũgũkĩra. Tourist arĩa maraugaga hĩ niĩ ndikwenda gũthiĩ kũu tondũ barabara ĩyo ndiũĩ ndĩrĩkinya thaa cigana. Gwakorwo kwĩna ũraithi wa gũkinya rĩ, andũ aingĩ nĩ megũthiĩ, mĩkawa itũ nĩ ĩkũiyũra. Acio moka nao no marĩrĩa, ciana citũ nĩ cikuona wĩra. Koguo nĩ kĩũndũ kĩnene mũno gĩekĩka mwena ũcio wa Naikuru na matũra kinya Nyahururu, kinya mwena wa Narok, all the way kinya Kericho, Baringo, all those areas nĩ gũkorwo rĩu ĩna raithi mũno kũhũra biacara kũndũ kũu. Koguo tũrenda kuga atĩ ũndũ ũcio wa gwaka bara ĩyo kũmĩka kũndiũ na nĩ ĩragera kinya maĩ mahiũ kũu kĩanda. Koguo ũgũkora nayo Nairobi rĩ ĩgũthiĩ rĩu kinya Naivasha. Kũrĩ andũ marĩikaraga Naivasha magoka kũruta wĩra gũkũ tondũ ndagĩka 40 wĩ Westlands tayari. Koguo ũgũkora kinya residential iria ikwanjia gwakwo Naivasha citirakwo cia andũ arĩa maikaraga kũu, cirakwo na ningĩ nĩ ũgũkora ningĩ kwĩna shuttles, ngari ĩroya 40 minutes nĩ ĩkinyire nĩ yacoka. Koguo tũrageria kuga atĩa, rĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩ Naikuru na Naivasha nĩ gũkunũka ĩgũkunũka fresh kinya Gilgil. Koguo ũrĩa tũrahoya rĩ nĩ andũ aitũ mahingũre maitho, ningĩ tũtigakĩreherwo maũndũ maya mothe na twage kuona andũ angĩ moke ma take advantage na tũtirona. No no gũkoretwo kwĩna mateta megiĩ barabara ĩyo gũkorwo atĩ nĩ ya kũrĩhio, na amwe a ataramu arĩa rĩngĩ makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ makĩgiĩ wonjoria marauga kũu nĩ kũritũhia biacara especially na mabũrũri marĩa mangĩ, rĩrĩa ngari cikũgera hau cigatuĩka atĩ hihi nĩ cikũrĩhio. Kwĩna mũbango ũhana atĩa hihi waku? Ona tũtige ũhoro wa mũbango, ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩwona expressway ĩno ĩ gũkũ Nairobi nĩ ĩrĩhagio. Ũmũthĩ ũngiuga atĩ nĩ wamĩhinga ũngĩona thĩna ũtarĩ wona. Acio mararĩha nĩo mangĩkuonia thĩna. Na nĩ ĩrakinya handũ ĩgakorwo ĩna ngari nyingĩ ona gũkĩra iria iragera thĩ. Na nĩwaigua nĩ mararĩha? Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa atũmĩri a barabara ĩyo ya gũthiĩ Naikuru na niĩ ndĩ tayari kũrĩha. Nĩkĩ? Kaba ndĩhe 3,000 kana 4,000 na ndĩ sure ndauma haha thutha wa mathaa 3 nĩ ndakinya. Handũ ha njage kũrĩha thiĩ ngakomage Kĩnjabi, Kĩmende, Gilgil na maũndũ ta mau. Biacara ĩngĩkĩka handũ rĩu ona ũkoraga Friday andũ matirenda gũthiĩ kana Saturday andũ matirenda gũthiĩ tondũ matiũĩ kana nĩ marĩkinya. Koguo handũ ha uncertainty ĩyo yothe rĩ, ti kaba niĩ njĩrwo ndĩhe 3,000 na nginye. O gũkũ Nairobi ũkoraga rĩu mũndũ auma airport gũthiĩ Westlands nĩ ndagĩka 10 na hatirĩ ũndũ wa kwarĩrĩria. Koguo rĩ, ũngĩenda gũthiĩ harĩa ũtoĩ kana nĩ ithaa rĩmwe kana mathaa 2 kana mathaa 3, na tene mũndũ akoraga ta rĩu ndege ya kuma South Africa gũka Kenya nĩ mathaa 4. Kũrĩ mũndũ auma South Africa agoka Kenya na mathaa 4, agatũmĩra mangĩ 4 kuma hau gũka Nairobi airport, JKIA to Nairobi. Koguo tũrageria kuga atĩrĩrĩ, ti wega gũ politicize mĩbango ya thirikari. Na njuge atĩ ona tũgĩaka Thika Road kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ. Expressway ĩgĩakwo no gwathirwo igoti. Gũtirĩ ũndũ Ona KICC ĩgĩakwo no gwathirwo igoti, no finally yarĩka rĩ, no ta mwana aciarwo, andũ nĩ monaga nĩ kĩũndũ kĩega. Na ona arĩa mageragia gũthiĩ igoti-inĩ nĩ magaconoka tondũ twauga tweterere rĩrĩa thirikari ĩkagĩa mbia nĩguo ĩtwakĩre rĩ, mũthenya ũcio ndiũĩ ũgakinya rĩ. So ingiuga nĩ wega tũ embrace na tũmĩrore positively na tũmahe opportunity make narua. Alright. Eh, nĩ ngatho mũno mũno bwana CS. Reke ngũhe kanya gaka ũtũ na ndagĩka ĩmwe hihi ũtwĩre 2026 tũtanye kĩ? 2026 ingiuga nĩ wega tũtanye positive kana optimism na njuge uchumi mainly nĩ ũdipendaga na ũrĩa we ũraigua. Ũngĩigua ti kwega na ũrĩa ũngĩ auge ti kwega actually gũtigũkorwo gwĩ kwega. No ingĩciria nĩ kwega nawe wĩcirie nĩ kwega na ũngĩ ecirie nĩ kwega na twanjie gwĩka maũndũ tondũ nĩ tuona nĩ gũgakorwo gwĩ kwega, nĩ tũkũhanda, nĩ tũkũrĩmĩra tondũ ithuothe nĩ twaiguithania nĩ gũgakorwo gwĩ kĩ? Gwĩ kwega. So ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũ instill hope na mwĩhoko rũciũ. Na wa kerĩ maybe nĩ wega gũkĩra andũ aitũ thirikari na biacara cititiganaga mũno. Ta rĩu bara ĩyo tũrauga ya gũthiĩ Naikuru rĩ, nĩ tũrĩrĩhaga. No ĩ ti wega tũkiuge harĩa ĩngĩ tũrakire oro rĩu ya gũthiĩ kinya Nyĩrĩ, nĩkĩ tũrarĩha? Koguo nĩ wega andũ rĩrĩa maikare hakuhĩ na thirikari na matũra mangĩ magĩteithĩka rĩ, ona ithuĩ tũteithĩkĩre ha? O hau. No ndũngĩikĩria ndũngĩikĩria mahiga arĩa maratua matua mau tondũ no matue matua mangĩkuonjia kana magũcokie na thutha as a community. Nĩ ngatho. Thank you. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũkorwo tũkĩaranĩria nawe na kũrora ũrĩa mwaka ũrakĩhanaga na nĩ tũgũgĩtanya atĩ ona mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka no tũgũkorwo twĩna ihinda rĩa gũthiĩ tũkĩroraga mamwe ma maũndũ marĩa hihi wakĩranĩra atĩ nĩ magũkorwo makĩhinga. Nĩ bwana CS Lee Kinyanjui nĩ minister wa wonjoria nĩwe tũkwaranagĩria nake na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho, raria thayũ.